It's my right. Kana sibu akugire o haha. Ni right yakwa. Tiga. But maybe it could be a case of mistaken identity. Toka hapa. Mimi nakwambia Komendo. Kwenda kabisa. Imposter. Enda. Karibu. Asante sana. Nikaguruka hea karadura nikita umagarite. Okay. Na ni wagika wega. Okay. Na niye mzee ndacokia ngatho muno. Ni wega ginya maito. Nigo makinyita ogeni. Nijui mutiri mwanyu no koringi mutiri mwanyu na tutitwa semane na inywe. No riu ndina karugano karaihu ndira kumuhe. Ringi no kinjira tugitithania mzee kana ringi maito no njira tugutithania. Nima. Niye hamaritwa njitagwo Waigwa. Waigwa. No ngoro ndi mugeni muno itura riri tondu nigo turathamire na mam kuma kuria twaikaraga. Twikaraga town getagwo Mumbu. Mumbu ikure go South Gariama ku thiini na ni in my life mam thomeire boarding school kwina kindu kimwe itare ndagia kindu gitwa parental love. The reason why thomeire boarding school ndi ndagia parental love the reason why thomeire boarding school ni amu baba itu ni matigania na mame riu tuguo tugitigo na mam wiki nake mami ri ni athiaga mawira ngurani rimwe ni ukumuigwa ringi ekuruta Turkey ni ukumuigwa ekuruta ta California South Africa nona riu ngaikara denyiki riu mathe akiona handu ajikare denyiki ri na susu nake ni akuite na guka na mam akiri o wiki ari o wiki yani acetwara o wiki tacoka waciarirwo Turkey kana waciarirwo asa jariro o guku Kenya kundu gwitwo Mumbu kuni ko twikaraga Mumbu ni South Gariama handu hetagwo Kanju area cia South Gariama riu othanda kimwira mathe arutaga mawira ngurani akuma Kenya agathie Turkey nona we riu uri mugiriama asa de South Gariama ikuria Kirinyaga ku thiini na ku thiini Tigiriama na kiwa kinyo gudara iko yakwa ni gya Kirinyaga nguo kurigitwo riu otora kumenya ndagurire itari na mam hakuhi the reason why ndagurire itari mam hakuhi ni andwarire boarding school tondu ndiari na mundu akunitekera care of koguo ndaingirire boarding school kuma ndikindu grade 1 kana class 1 oguo all the way to class 8 githoma giuma class 8 githie high secondary school githoma o boarding nona gicoka riu giuma hau uguo githie college nona bado o boarding nona koguo riu kuonana na mathi yari kindu 2 months at most 2 months muno to ria tonete nake ihinda-ini tondu riu nake twahinga school ri ni acoka Kenya nona riu tuikara riu after ndarikia college ri mathi riu nake arakorwo ni aritaya arauga arakorwo nake ni aritaya ri aracoka Kenya acoka Kenya riu ria turagire kanya ri turikarani nake o uguo ndiramuria atiriri na mathi ndi ndaigua story cia baba witu no korwo wi baba witu kuri athire riu arajokia thutha ajira kindu 1997 hau uguo ri he muthuri makoragwo nake na muthuri ucio ri ari wa itura ritagwo Kieni ikundu gwitwo Nyeri I think ni area no riu ndirenda riu mundithie nyorekana ko mutrace na muthuri ucio ri ni muthuri mukuhi atari muraihu muno nona ni muthuri mweru indu kono nani ndina kaweru fulani ndina kaweru ni muthuri okay dana jira rito yake ajiria atiriri ndagutuma you go and do your own research and find him okay no rito ria ajitagwo Peterson something Peterson no rito yake tamburwa etagwate mutumi etagwo Eunice Kariko katriri tadi udere dimunda he mundera kwa digona kidim butikite modine ikwiciragia ambe arike story arakiri kiwa igwa riu maundu mane araria ni mangi makwa igwa daika si ate daika eha bedroom kana ite borum kiria chajo ile bedroom ka te borum te borum kajuka jiwe story mwanake ciana ni itiganaga na maithe na manyina nakiwa mzee atiriri wauga ati etagwo Eunice Kariko na ajiritwa riu itarika rito ria baba yake tiga vita urauga vita ke
Peter wadu haha kindu ta kiugo ni ina ritwa riumu gika ni wadu haha Peter Wadahu wadahu ni Peter wadahu Eunice Kariko ni Eunice Kariko yes that is my mother na Peterson wadu haha wa wadu haha Peterson wadu haha ona ndiramakio ni kindu hatari atiriri mwanake ni Wadahu ndokire dadi basi ndoagie ni ule akona kunirigana ngoja kidogo dadi ati ile sio wadu ile sio Kariko ndio mami wake ni mami wakwa na araturaga Taki ni Taki California na jajuke jethe dadi guy he mundu hiyo ngoja kidogo guy Eunice ni Peterson wadu we gukunyeta ri ni Peterson wadu ni not ndokire dadi basi dadi hakuna ndoke dadi guki we kagure toka na thimu yo ukatoka igwe ngano ire haha dadi wakunyeta ri Niki mwana na ndu Eunice Kariko katale Eunice Kariko ri toka Eunice Kariko katale hoi Evo 80 daikara thi gacira karia wagera mwana kiri tuge na we mami ni one baba wito de maritwa ndaho ni Peterson wadahu ndeke thikiriria urugama riu ora nigukwira we abotie mwanake ni waku uyu atiriri eka we kora wina family ingi na kou eka we gati kunjira nyina ngoja anjira nyina ri ati ni ule sio Eunice Kariko ndieri tukucemania Eunice Kariko ithie kunjire ari mutumia wakwa yes ni ndakure gitumi kia gatumire ndimute ni wanjiria ati ndari twana ndariki ndari twana twathiete twaturaga tuthiaga thibitari gynecologist ni cigana twana thi mandagitari ni wanjiria ndangiheo ki ali Baren no Mira Kobebe no listen here mzee we matiana wena sister dronyik daziro de mwana wa mumwe ndukire wa Eunice ucio Eunice Kariko nduri wake ucio ni ndimumenyiro na ndio twetire ritwa abotie mutumia ucio ri na ndirenda utuike very surprised mutumia ucio ri kuri hindi twiriga gucemania nake kindu last year Eunice Kariko wa mucemi ule wahikitio ni Wadahu mbere yake ngimuria uturaga ate mami nenjwe no ndekire uru ni guki akinjira iyo niyo yari fate yako tikano nyita iyo niyo yari fate ya ni horo ni mwana ndingika ate na riu ri na no uthio ngeithirio na ngiwa ndikugeithia Wadahu ndageciria atiriri ati ni ndathire ku ndenge tucemanagia nake tugacuka Wadahu eterero nduthikiria ngure ka aboti Eunice Kariko wina namba yake babuthi kumuria ngure gitu kiagukite babuthikiririe mwetheka ni kindu kia ngumureheire riu Eunice Kariko ri mami wakwa mujiari Eunice Kariko andumire njuke ngwire atiriri ni murwaru nona na ni arenda igai riake ndagitari nenda igai riake uri andike na ritwa riakwa uhura thimu haha ni kugirwa aboti uri andike na ritwa riakwa nitachukua hapa wewe hello kwa natia tiga njuke ndeke imwe atiriri uri akuo wega sorry ni gugutira ngikikurugireire tutierega kwaria namba no uturagia atiriri ali mwanake tiga uthie ali mwanake uri haha areita waigwa arauga ati ni your son oka kugira igai riake we nduri wagia mwana it's a case of mistaken identity kejali na riri tabagia mzee kwa jori atiriri kana it's a case of mistaken identity no wita kwate we yakwera kumenya
Mzee, abati kula dimu. Maybe ni misunderstanding by the. It could be a misunderstanding. Listen. No ikore misunderstanding. No kwirete na tuindo. No kwirete ate guku kuri indo cia kura ukakugira. Ake mami aranjirire. Mami wanyu ekatiriri. Ikara o hau. Jiki atia. Na ndo akurire kioto giakwa. Ego ko haha. Ndo akurire kioto giakwa. Kana sibu akugire o haha. Ni right yakwa. Tiga. But maybe it could be a case of mistaken identity. Toka hapa. Nino kali kungwe huko. Kwenda kabisa. Imposter. Enda. Imposter. Mambo ya. Mother, please. Tigana nake ni mugoroki. Baba. Ndo tukachitene tu uri ringi. Ni mwini mukacha kama. Ni mukacha daga. Ye, niko maitoguo. Ndokire wahera. Egutumite nyitwo ni gathithino ii. Ya ndo ne aganu. Riu guonete ngurigari nguritu kunyitetwo ni kiundu. Ukiona mucio baragani. Yona gukimakite. Riu ona kariko ni ngukume mwagie nake. Wadikwenda kwaria nake ucio. Nake ndagakorwo na kuria thire ni ndiui. Ona atakire abika gicokire kwao. Dio kiomaga. Ngumakite. Na kana nae ni kurekere kundu ngiya. Kundu kungi. Wewe. Gwicirite Tiani ndo kwaragia uhoro wa kariko ri. Tiani ndo kwaragia uhoro wa kariko nake ari uhoro. Riu akinjira mundu ndirakimenya we. Na arakimenyire nginya ritwa. Ona. Wanda kwira ko nimeni ri. Maikaga research utangimenya. Niguo ekite. Sawa. No ni akiurira. Nua kuhira rotha kuya maembe makwa. Toro ahuo ndaikia hau. Na kwa ndukaria ringi. Kai. Asa. No. Kai matikwira kama. Tiga ko. Hapa. Ndutama. Ndukaria ma mundu ungi. Ndirakurita. Ndutama please. Warihi. Urite maembe maigana? O waka. Na no riri ndikate. Riu na riria na guku ni withete. Hasa gukiri na guku. Atumia meko ndukugi wa kuhitha maembe. Ritari ri na kuthutha. Oh, okay. Nua kuhira rotha kuya maembe makwa. Yani ukauma kuria wauma, ugoka gwaka kuya maembe. Wina rotha rwau. Niko kandaigwa tangugo. Riu maembe makwa magatuika irio. Niguo, tatiraririria. Riu ona kabangiuga sorry. Sorry, kanua kau gekorete guka kuhoya maembe niki? Tigwira tu. Okay. Ukoya maembe makwa. Sorry. Ujue atia kunyona ngihituka kana ngithi kanitha kana ngithi mugunda. Ndigwa nginya thiurura. Hari ndugi ujue, ni ndienda horo wa thiurura, ona ni nyitaga. Ogo igwo ndu igwa thiurura acoka kaigwa round about. Ogacoka kaigwa kisungu, ogacoka kaigwa kihende. Tareke ngwire. Toro ahuo ndaikia hau. Na kwa ndukaria ringi. Kai. Asa. Kai matikwira kama. Tiga ko. Hapa. Ndukaria ma mundu ungi.
Ndirakuruta. Tutama please. Warihia. Urite maembe maigana? O gaka na no riri ndeka ati. Riu na riria na guku ni withete. Hasa gutiri na guku. Atumia mekondo kuingi wa kuhitha maembe. Rita riu rina kuthutha. Wapi? Adia kuruta. Manduka. Ndwathi kwa mundu mucii tondu wari muzika bo ngiathi mugunda. Yani ugoka compound yakwa kuria njikaraga ngiria ngima. Please. Ya thukuma horerete ngacoka ngoya ngunia ngakoma. Maembe makwa njetereire meru ndware thoko. Ugatua kihi ugoka kura maembe makwa haha wituite kihi kigima nginya maruma uguturia maruma ma mwiri ucoke turie ma ngoro tondu haha ndirae kuruta. I tell you uima igwira give me or not uima igwira ndore Ngai atuiguagira thama. Yani ukaruta maguru maku uko ugikirugarugaga utakiura ukarugaruga ucoke muti iguru haria riuma ugucokie ndihangi uguo riuma wacokia ni tututira ni gukuhora kuruto haha ndagwikia nikuhota gucokia akondo gucokia ndukuhota gucokia ni uri ngoro njega ine ngoro njega na ngiri mĩrongo kanegire gwakwa ndirithagia ngui ndaugire niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka ngui. Yes niĩ ndaugire niĩ ngũtuĩka ngui gwakwa ndirithagia ngui haha ngiri kĩbaũ okorwo nenda nguohore maica maku mothe 20k kukiruta kuma na nginya gwakwa na gutire nginya gya kuria riu ndiũĩ kinya ciana cia ona gwakwa tutirĩte hata kwa ngutu jasusi sawa sawa. Uima nĩndĩkũhoya Utumia waku nĩ ũrarega kũiya nĩ mutumia mũnene mũno ũkĩiya cokia maembe harĩa mũtĩ igũrũ kana 20,000 ngũrute haha na ndathiĩ ndiaragia mũno. Uima chigwira thama No na ũgũta kũrangaranga ko nginya nĩ kĩrĩa nĩ ngi gũkũ gwakwa manengara ũroka gwakwa kana ndagũciarire ũranjia ng'aragu njĩke atĩ ndĩ nyũkwa na nĩkĩ mutumia mugima tawe ũnginire kanitha harĩa mbere mũhunjia kĩhunjia wena ngiri kĩbaũ na ndathiĩ kwa heri ya kuonana ũguo gũkĩte na magũrũ maku taumagara iwona magũrũ niĩ ndaugire gwakwa ndigekĩra ngĩti ndukinjohore magũrũ matira gũtirĩ kĩndũ ndĩrakuohora magũrũ matirathi kamenya ndĩrahe twendi na nĩngũciongerera twendi ngiri 2,200 aya maembe no na rĩmwe rĩrĩ nyondo-inĩ rĩna gũkũ thutha ũcokia mũtĩ igũrũ ũguo gwĩkaga chui makagwa. Ndakona wega mũno na ndirica ngakona ũcio nĩ mũtumia ũrĩa mũici nĩoka tareke thiĩ nĩwe uima ndũkĩnjĩre kana ũkĩhe wĩra ngũthambĩrie nyũmba ndũhe mbia uyaga kũnakũ ikahue biringi hue biringi ona ndirĩ ndaia rĩngĩ ndũrĩ waia rĩngĩ ndirĩ ndaia rĩngĩ rĩu ũkanyarara warigia tondũ nĩ akuithirie mũthuri no ihinda rĩa kinyama no ihinda rĩa kinya ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ nĩ ndathiĩ nĩ kwa heri ya kuonana ndũkĩndute magũrũ ũgũtũra ũrũraga ũũ ta gĩtũng'oing'ũ no nĩũrona nding'oing'ũ ĩrĩa ĩrũraga ũũ makeregire kuma haha nĩ maikaranga hau nding'oing'ũ ĩrĩa ĩrũraga ũguo ũguo gũikara tutama kũrĩa andũ anyu thimũ ona nditakĩrĩ na thimũ ũkũhũra na kĩ tirĩ thimũ na nĩ ndahata ndũkĩndũme nĩ ũkũndũma kwao kwanyu reke kĩngĩrĩ andũ anyu rũgamo haha magũkore haha magũkore haha ũũ nĩkuo ngũthiĩ ti kũraihu ũkĩre mũciĩ we ũthiĩ na mbere na kũhũra maembe ndakũhe rũtha rĩu hũra marĩa mothe ũkwenda ndũkĩngũre tu ona ũkĩthiĩ ndiragũkũra ngũtũra haha ĩngĩurĩo nĩ mbura ngũrarwo nĩ ũguo tũkwaria tiga kũndigama wanjĩka ũguo nĩkĩ rĩu gũka kũnjia maembe makwa mũtumia tani okay ndikĩrĩ justified makũiya no ndĩrakwĩra magwa yani mũici akahota nginya kwaria gĩthũngũ mũici akaria nginya gĩthũngũ koguo ndũraconoka nginya maitho ndũnjĩtĩkĩrie tindia na kana ũguo nĩ ũguo oima njĩtĩkĩrie we magũrũ ndute magũrũ ndute magũrũ mana nĩguo ndĩna thĩna mũingĩ mwathani ngiri 20 ngũruta kũ Ngai mwathani we ũhingũraga nduma mwathani ĩno nĩ nduma mwathani ya Jehova kĩrĩ mwathani we tiwe ũtheri wa kũhingũra Ngai ndĩrauma gwakwa yani wanjia kũrĩra ta mwana mũnene rĩu nĩwaga mbia nĩ rĩrĩ nĩ magũrũ makĩregire kuma gũkũ nĩwaga mbia rĩu ndĩrenda ũthiĩ ũndehere rĩrĩ nĩguo ndeciria ndaricũkwo thiĩ ũndehere ngũkũ ya herũ njogoo
itajite ukinya joe ngima kindu ta 3,000 nguku ya ero na ka hoiti nguku ya ero na hoiti nguku cigara nguku igiri kwa heri sawa gwakwa ndukana kinye muisika gwaru anduragia no ka guthuma guku kumbe na mutumia ucio ekura nuka mabuku mande tiga ndatara 1 2 3 4 5 6 6 oni urimu mama ti nireke ndimwire ma wira wa Ngai mututhi uca wothe kiama githemba kiu ai no ndacokire kuigua mutumia ucio mara karatathi muci ta makate mwana ko gekandike na turuka kira kirari ati kiama-ini na riu kiurio ni atiriri na ni manojitikanie nawe tondu atiriri angikorwo kuma na kayesi kangi nawe niwe watuika yesi ati gakindikore njitiri tou tongi no randikite uru na tiga toguo no me hingo enge ningi uria tukunje go tutari twandike kindu aria na mbeo hingo enge atugire nginya ndagika ya muico no mutumia ucio ekoragwo eri ngoma niko mumia to kumumia akotiwo niko gitiga aca niko mwetiga mumwetigirite warega kumutagurania haha niki we riu nani ari na tumia na makiri ari angi ndonire no Amerika nacio ndimia itia wangifora gwituga gati thimu na kwanja nginya watho wa thimu wikirwo wanjerire auga atia angani mwega ni angaugo niguo gukwagirire ndathi kwaria ri auga ati kagori angani arero nwene nie nire ndero no reke ngwire muthenya ucio ungi tugathi kwa Elija muthenya ucio kwa Elija haria murimi nyita makono guthira udie mwe twahana goroki ndirakwira ndenda gukanyua kindu nikathie nyue tukauga atiriri tukauga kira kirandikwo hau tutiruga ati ni yes kana one gutire oko ni buffalo yes oko ni elephant oko ni zero negacorerwo hau urawa roundabout na tiga toguo kira kirerwo ri gikariririo hau kira gikwandikwo gikariririo na kana karatathi gakuja ndaigua na hingo enge no gwathire bako mamenya ni niki taru ri mekugayana o mundu ari ukanjokeria ngiri cia kuigiriria ndakumenya nona tajeo ni biashara iriku watirisa ateiguire akiuga atiriri ora wakore kwa igwa atekeigua atekeigua akiuga atiriri ati next time ri etiwe maragia na wasusi etiwe we ndukamake ati wasusi akauga atiriri kai na mukamenyerera muno bai ithuĩ tũkoragwo tũrĩ matukoragwo tũrĩ akĩgui ĩno imagine mũndũ amĩtata karatathi nyũmba noneke ngwĩre yes ndakwĩra atĩrĩrĩ makĩnduta kĩu kĩama rĩ ngũkorwo ngerete ngero tucemanagia thaa ithatũ nĩguo kĩama tũgathi nginya thaa icio tũkambia mũcemanio mũthenya ũcio tiguo muga atĩ tũkire kĩama tukambia mucemanio kĩama nĩ gitũ nĩguo tukambia mucemanio mũthenya ũcio nĩkũmenya tũmacanũkĩte hapana tukuage hakĩrĩa haragane na tũthi na twĩtahĩra nyũmba yake gutiringo ingĩtuĩka atĩ ndahoya kĩama kĩu ndakĩhoera wiki ng'ima na ngai wakwa nĩacokagia mahoya njoke njuge atĩ ngĩcirwo orĩ no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũramboyaga nĩ ndĩramboyaga ũrĩa ũngĩ nĩ aramboyaga no rĩu gũtirĩ mũndũ tarendaga nĩ ta imagine wakwa kameko karahũrire hwaĩ ngai na ndũngĩgĩakia mwaki nja gũkũ randirondire mũno akauga kai ataragĩria andũ ũcio karamerũkire chua rĩu ũgwĩka atĩa rĩu na no aruta 2,000 atiũĩ ndakwe icio ciuga cia ndamenya nĩ kũruga na ngũ harĩa nĩharĩa tũrugaga harĩa gĩthaku-inĩ nĩ gwitũ gũkũ gwitũ ndũngĩmenya ndũngĩhutia nĩ ũrĩa mwamũmenyeririe no nĩ ndĩreũria no reke ndĩmũrie no nĩkĩ ndĩrakwĩra nyina kũindĩra ndĩraigua ta ingĩmũraga nĩkĩ nyina kũini ũramenya araugaga atĩ nĩ imagine akiuga atĩ nĩ thugumaga ũrĩrĩ nyina hospital ko thugumaga mũndũ agora nĩ thugumaga akagora we nawe maũndũ maingĩ kore cuka ĩno ndaiguĩte ndeto icio rĩngĩ ngĩkira maka nĩtũĩ nĩ ũthugumaga na nĩkĩo wĩ mwĩthambi ũũ no rĩu kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ na mũtingĩconoka nĩguo inyuĩ ũguo mũtarĩ nginya ona gakuo ga kerĩ rĩ ciathĩ-inĩ nĩ mũcenjagia mũtũraga na nguo mũtambing'oing'o
O ni ahotwo koguo ni thigumagira. Athĩinĩ mwĩkagira. Ũrekĩra yaki. Ũraĩkĩra yutara kĩnunga mathugumo. Ũrekĩra yaki. Ano wathugumira we munini wakora wakinya mĩaka ĩrĩa kinyagia gwĩthugu. Tanjira mũndũ nĩ kuonania tũiria thugumaga kuma mwana nginya thaa ici. Kinyia hau ndamũria atĩrĩrĩ. Na wĩna ciana. Mũticenjagia rĩ. Ithuĩ tũracenjia tũtirĩ thugumagĩra. Nĩ ũranyita. Gweno onokorwo ndicenjagio nĩwona ĩna gĩko. Niĩ ona thĩna wakwa ũkoragwo ũrĩ atĩrĩrĩ. Nĩranunga. Niĩ nĩngũmwĩra wĩira wa ma. Nĩ gũconoka njonokaga gwĩka ũguo tondũ sincerely niĩ. Atĩ ithuĩ. Ate? Atĩ agaconoka gwĩka. Gaconoka gũikara. Ndũgacoke gũconoka ona thaa ici nyite. Nyita ini Wenda uko. Ngoma ĩ. Ndenda kũmwĩra rekei ndĩmwĩre. Na watua nĩ kĩama kĩena tithi twarĩa. Tithi twarĩa kĩama. Ngwe yakwa mwere nĩyo yatũma. Rĩu kĩũria rĩu ona ũrarĩa ciake na gũtirĩ ona ndũrĩ bata wa mbeca. Ona mbeca citũmũkĩraga ciake ũũ nĩ mũndũ marĩtie kĩama-inĩ. Koguo nawe nĩũĩ. Ye we bagĩra riko. Atĩrĩrĩ ũrenda kũrũa rĩu nĩ ũndũ wa nguo yakwa gĩthugumĩri ũyũ. Gĩthugumĩri. Wathani kama ũkinyanagia hau. Aige nona aranyĩrĩria gĩthũrai. Aya. Mũndũ ndangĩigua tikana sa. Ũhoro wa nguo rĩ. Ũhoro wa nguo na kĩama rĩ. Nguo rĩ. Nguo ciokĩra kũ? Kanjĩra. Nguo kagoete. Tienda kũhoya kandi atĩrĩrĩ mũtiko mũhoya nginya cia downstairs. Thambaga ta kana ĩndĩ mathugumo kũnunga. Aige kana makana gĩtanda tũrũe. Aige. Nĩtakwete mbembe. Yei. Ona gũthandũra gũta mboco. Gũthandũra gũta mbembe. We. No toĩ gakonia mũthandũraga inyuerĩ ũguo. Ũmũthĩ warikia rũciũ we. Yei mũrĩ agũrũki. Ikoragwo irĩ ngoma.